Cukuru-inĩ wa sekondari wa Kinungi kuria mũmbunge Jane Kihara arĩirie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba ya kũrĩrwo nĩ arutwo, augĩte kũrĩ na mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ thirikari iria irahũthĩka gũtabania igomano cia maobithaa a thirikari nja wa kaunti ya Nairobi, akiuga nĩ irahũthĩra mbeca cia mũingĩ na njĩra ĩtarĩ na bata. Anatumia pesa nyingi kuzunguka, watu wako na shida mingi hapa. Anazunguka, anaita cabinet, najua cabinet sio vichwa ya mawaziri, ni ofisi zao, department zao, maaskari wao. Pesa nyingi inatumika. Ningemuomba tu azunguke, alafu aje afanye cabinet meetings in Nairobi. Inaonekana hajaelewa sana, haswa hajaelewa ile mashida iko na watu mashinani. Hisi ningetaka nikwambie tafadhali, kuna watoto wanalala njaa, wazazi wanashindwa kulipa shule, pesa ya capitation imechelewa, imekuja nusu, hakuna form 1, kwa hivyo walimu wako na shida sana kuendeleza mambo ya mashule. Ndereti-inĩ ya mĩtaratara ya ũheani wa ibandĩ rũgongo rwa bũrũri hatarĩ gũthũrimwo, mũmbunge ũyũ akiuga nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri, woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyũtũ. Shumari nĩ mahanaine a Kenya na bũrũri wa Shumari. Rĩu nĩ kuga no kũingĩre mĩkora, akorwo ti kura aracaria no nyende cirie keri. Tondũ rĩu andũ a Ethiopia na andũ a Somalia na nĩ mahanaine, kũroneka ta nĩcio kura iria aracaria. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arahĩtũkirie arauga counties icio o ũrĩa makoragwo mũndũ wothe agĩũka akũneo kĩbandĩ nĩ ambaga kũrorwo, ndagakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ wa Somalia oka ingĩra Garissa nĩ wa Garissa, na nĩkĩo gwĩkĩrĩtwo watho ũcio mĩaka 60 tũtũire na watho ũcio atĩ mũndũ wothe wa mĩhaka-inĩ atananeo kĩbandĩ akamba gwĩko vetting. Rĩu turanyitithania kaũndũ gaka gati matirikagwo vetting, koguo andũ no maume Somalia moke na register as Kenyans na makorwo marendũkinya magikia kura na namba ciothe, na nĩ ũĩ ningĩ nĩ tũrerirwo ũhoro wa igoti nĩ rahĩtũkirie atĩ census ĩrĩa yekĩtwo 2019 atĩ namba iria tuonire hĩndĩ citikwamba kũhũthĩka, koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũndũ tũrarora. MCA wa wodi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja ũrĩa ũnyitanĩire na mũmbunge ũyũ kũhingũra nyũmba ĩno, akĩũria mũtongoria wa bũrũri gũcokia matũ make kũrĩ mũingĩ atanakinyanĩria matua marahutia bũrũri na makĩria marĩa marahutia maũndũ ma ũthii wa na mbere. Andũ nĩo mamwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ekĩte maũndũ mega nĩkĩo mũthomu, nĩ gĩthomo gĩkoneka through action. Kĩbakĩ ririkana arĩ na economy, arĩ an economist, na rĩrĩ Kĩbakĩ maũndũ marĩa ekire nĩguo andũ maigaga atĩrĩrĩ, you see an economist transformed Kenya. Nĩguo ũguo niĩ kĩraingĩria president, ĩka maũndũ marĩa andũ mekuoneka atĩrĩrĩ, we wĩ mũthomu na we wĩna gĩthomo kĩa igũrũ. Nyũmba ĩno yakĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.